Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
wanageria bara wanaro andũ igani wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tirĩ mũheani tirĩ ni wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai ni wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega ni wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai ni wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na gũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũtũũra muoyo nĩ kũreka tuone rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũtũũra muoyo nĩ kũreka mũtũũra muoyo tuone Friday ya ũmũthĩ mũtũũra muoyo tũgũcokeria ngatho twagũtĩa na tũkwambararia mũno mũtũũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ mũtũũra muoyo o mũndũ witũ mũtũũra muoyo tũgũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũreka hinya waku na magegania maku makorwo hamwe na ithuĩ Ngai nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ ũtukũ mũgima na watũtongoria ũtukũ mũgima na wakoma hamwe na ithuĩ na ũtũmĩre haraika aku makoma na hamwe na ithuĩ mũtũũra muoyo ũtukũ mũgima matũgitĩra mĩrimũ matũgitĩra mbara ciothe iria citũmaga ũtukũ mũtũũra muoyo nĩgetha cirũ hamwe na ithuĩ mũtũũra muoyo na nĩ wetĩkĩra gũtũhitha na nĩ watũũrana hamwe na ithuĩ ngũmwona ũgocirũ gũcokerera Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũreka tu tũkinyithie magũrũ maitũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho twacokeria ngatho mũtũũra muoyo ngoro citũ twacihotha na kũrĩ we Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tu tũkũrute igongona rĩrĩ rĩa gũkwĩra nĩ wega tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ aingĩ makĩendire kuona rũciinĩ rwa ũmũthĩ kana nĩ aingĩ mũtũũra muoyo mangĩendire gwĩkinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ no matinahota nĩ ũndũ wa mĩrimũ mũtũũra muoyo angĩ nĩ kwaga kuona mũtũũra muoyo no ithuĩ tũhete hinya kila kĩndũ mũtũũra muoyo tũtiraturwo handũ nĩ tũrathiĩ wega na nĩ tũraria wega nĩ tũrona wega mũtũũra muoyo twĩna meciria mega Ngai tũgũcokeria ngatho amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngoro citũ twacihotha na kũrĩ we mũtũũra muoyo twacihotha ngoro citũ na kũrĩ we mũtũũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgũthaitha tu ĩtĩkĩra tu gũtũtongoria rũciinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na meciria maitũ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ngoro citũ mũtũũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo twehitha moko-inĩ maku twehitha na kũrĩ mũtũũra muoyo tũgĩgũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra tu tũrũmĩrĩre rĩtwa rĩaku tu Ngai wĩtĩkĩre tu Ngai twakaĩra rĩtwa rĩu rĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩtuĩke tu rĩa gũtũigua twagwĩta tu mũtũũra muoyo handũ hothe ngoro ĩrĩa ĩkwĩhokete igũgũkaĩra tu harĩa ngoro ĩno tu ĩkwĩhokete rũciinĩ rwa ũmũthĩ harĩa ĩgũgwĩtĩra tu mũtũũra muoyo ndagũthaitha tu Ngai wĩtĩkĩre tu kũharũrũka na gũcemania na ngoro ĩyo tu mũtũũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twehitha moko-inĩ maku Ngai tũkĩkũrutĩra igongona rĩrĩ Ngai twahoya tu Ngai tũthambie meciria maitũ thambia ngoro citũ mũtũũra muoyo thambia meciria maitũ Ngai nĩgetha tũkũrutĩra igongona rĩrĩ
rigukinyire we mutura muoyo we giti-ini giaku kia unene mutura muoyo nigetha rigukinyire we giti-ini giaku gia uthamaki mutura muoyo ni undu gutiri kingi tawe Jesu Kristo weka uguo ngumunogocirwo gucokerera ni undu gutiri kingi tawe Jesu Kristo twehitha moko-ini maku Ngai ona tugithi kuigua kiugo mutura muoyo itha ngumĩria ruci-ini rwa muthi Ngai twahitha tu ndungata ĩno kũrĩ we mutura muoyo twahitha ciugo icio na kũrĩ we mutura muoyo ni undu gutiri kingi tawe Jesu Kristo twahoya tu Mwathani hinya waku camani hamwe na ithuĩ tucamanie na hinya waku magegania maku mutura muoyo ruci-ini rwa muthi makorwo me hamwe na ithuĩ Ngai ni undu gutiri kingi tawe Jesu Kristo twehitha moko-ini maku na twenengerana na kũrĩ we Ngai twahoya tu mutura muoyo princess yaku niyo twahoya tu mutura muoyo ithaa rĩrĩ rĩmwe na nuthu mutura muoyo twehitha tu moko-ini maku Ngai twahoya tu utuhuthire mutura muoyo ruci-ini rwa muthi twahoya tu Ngai utuhuthire tu ruci-ini rwa muthi Ngai twaguthaitha tu Ngai witigire tu utuhitha tu moko-ini maku na gutuhuthira mutura muoyo ni undu gutiri kingi tawe Jesu Kristo tweneana na kũrĩ we na twehitha na kũrĩ we mutura muoyo tukihoya tu Mwathani utugi waku na magegania maku mutura muoyo na ngoro ici cikwihokete ruci-ini rwa muthi Ngai ngoro ici cikwihokete kiroko kia umuthi Ngai ngoro ici cigwetereire kiroko kia umuthi mutura muoyo ngoro ici cietereire kuigua kiugo giaku ruci-ini rwa umuthi mutura muoyo ndaguthaitha tu itikira tu gucemania na ngoro ici itikira tu Mwathani kuhingura meciria mao kuhingura maitho mao makimwiri na kiroho mutura muoyo nigetha magutaukwo na makuone na njira ingi nene mutura muoyo ni undu gutiri kingi tawe Jesu Kristo twahoya tu Mwathani ona muthenya wa umuthi twarathimithia na kũrĩ we niwe ugite mutura muoyo kanua gaitu kena hinya mutura muoyo wa kuoha na kuohora mutura muoyo twarathimithia muthenya wa umuthi moko-ini maku twarathima Friday ya umuthi moko-ini maku Ngai tukiuga tu ni tugugacira tukiuga ni tukwagirira mutura muoyo ni gutwagirira mutura muoyo Friday ya umuthi tutigukaya Friday ya umuthi tutikurira Friday ya umuthi tutikuwa ni tutikuonete mutura muoyo no ni tukuga ni tukuonete na hinya munene mutura muoyo ni undu gutiri kingi tawe Jesu Kristo twahoya tu Mwathani twahoya tu Ngai utongorio niwe na gukorwo twi hamwe nawe we niwe ugite ati kirikiriro kia undu ki bata gukira kiambiriria mutura muoyo na tondu muthenya wa Monday twambiriria hamwe nawe Ngai twaguthaitha tu rĩrĩ twathi gukinya kirigiriro ndugaturekererie ndukarekererie ngoro ici mutura muoyo ndukarekererie ngoro ici mutura muoyo ndaguthaitha tu Ngai wĩonanie ni undu gutiri kingi tawe Jesu Kristo uramukira ngumunogoci Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ningĩ twacokia ngatho amen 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 ithe witũ ũrĩ igũrũ tũrĩtũrĩa mũro ũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũtũhe ũmũthĩ cia tũheana na ũtũoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twoera matũyagia ndũgatũtware magerio-inĩ na gũtũhonokia kĩũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani agocwo rĩngĩ amen. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangĩ na chance ĩngĩ gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus 44 gũka kũmũthathaiya na tũkamwĩra nĩ thengio kũrĩ matanokĩra koguo tũkera Ngai nĩ thengio amũkĩre ngumo na ũgoci na nĩtũgũthoma kiugo thĩinĩ wa Psalms 46 o hau verse 1 kĩrĩa kĩrauga atĩ God is our refuge and our strength, a very present help in troubles. Verse 2 kauga, therefore we will not fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Verse 3 kauga ati, though the waters roar and be troubled, though the mountain shake with its swelling. Kiugo gĩkĩ kĩratwĩra atĩ Ngai
niwe rĩũrĩro ritũ na niwe hinya witũ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Koguo gĩkauga atĩ hau verse 2 atĩ tutikũmaka ona maũndũ maritũha atĩa, nĩ tondũ niwe twĩhokete na no ũrĩtũteithagia na eho hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka. Koguo nĩ arĩtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ moka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Koguo kĩroko kĩmũthĩ twĩhoke Jehova Ngai, nĩ tondũ hau hamwe nawe na agũkĩrie na gĩtũmi na nĩ akwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arathime kiugo gĩake na Ngai amũrathime mũno. Amen. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda. Unyunyizi wangu, nakupenda Baba yangu, nakupenda, nakupenda. Unyunyizi wangu, mimi sitaogopa, nakupenda Baba, nakupenda. Unanitia nguvu asubuhi ya leo, nakupenda. Unyunyizi wangu, nakupenda Baba yangu, nakupenda, nakupenda. Unyunyizi wangu, tunakupenda Baba, unatunyunyizia maji wakati hatuna uwezo, wakati tuko chini, wakati mali zetu ziko chini. Ni wewe tu tutategemea asubuhi ya leo. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Baba yetu, nakupenda, nakupenda. Unyunyizi
nakupenda baba yangu wewe. Nakupenda siku zote za maisha yangu baba. Nakupenda mlinzi wangu. Unyauke
Tunakupenda Baba yetu asubuhi ya leo. Tunakupenda Baba yetu asubuhi ya leo. Moyo wangu nakupenda asubuhi ya leo. Moyo wangu nakupenda asubuhi ya leo. Kwa sababu ya vitendo vyako vya ajabu Baba yangu. Kwa ajili ya kunilinda tu siku ya leo. Moyo wangu nakupenda asubuhi ya leo. Nakupenda Baba yangu asubuhi ya leo. Ni wengi waliotaka kuamka asubuhi ya leo kupata nafasi hiyo. Kwa ajili tu ya huruma zako juu yangu ukanipa nafasi hiyo Baba yangu. Ni wengi waliotaka kuona siku hii ya leo. Mimi umenipa nafasi kuiona. Mimi umenipa nafasi kuiona siku hii ya leo. Ninakushukuru Baba yangu, ninakuinua. Ninakwambia ninakupenda asubuhi ya leo. Moyo wangu nakupenda asubuhi ya leo. Mimi umenipa mawazo mazuri, ninakushukuru. Ninakusema ni asante. Ninakushukuru tu asubuhi ya leo. Ninakwambia ninakupenda Baba yangu asubuhi ya leo. Ninakupenda moyo wangu, nakupenda asubuhi ya leo. Moyo wangu nakupenda asubuhi ya leo. Moyo wangu umekuinamia asubuhi ya leo. Sina Mungu mwingine wa kutegemea ila ni wewe. Sina Mungu mwingine ambaye nimeweka tumaini langu, ni wewe tu Yesu. Moyo wangu umekupenda asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Kwa ajili tu ya upendo wako Yesu. Umenipa nafasi nyingine siku ya leo. Mimi ninaongea, ninaona Baba yangu. Mwili wangu unapatia kila mahali Yesu. Ninakushukuru Baba yangu kwa ajili ya ujono. Uninyang'anye kitu chochote katika mwili huu. Una uwezo wa kuninyang'anya, lakini umenipa tu nafasi nyingine kuwa nina mwili wangu siku hii ya leo. Asante Baba yangu. Asante kwa uhai ambao umenipa asubuhi ya leo. Asante kwa afya nzuri ambao umenipa asubuhi ya leo. Asante kwa kunipa miguu ya kuja mahali hapa madhabahuni mwako asubuhi ya leo. Asante Baba yangu. Asante Baba yangu, unipa afya nzuri. Ninakushukuru Baba yangu, ninakuinua. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na utukufu Baba yangu. Pokea sifa na utukufu Baba yangu. Ikijua si jambo la kawaida kulala na kuamka. Ni nguvu zako tu. Worship you Jesus. We worship you Jesus. We worship you Jesus. We worship you Father. I love you Jesus. I love you Jesus.
Enjoy it again.
mawĩra-inĩ maitũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ, wĩ harĩa hothe ũrĩ, Ngai witũ nĩ ahotaga. Ona rĩrĩa maũndũ maritũha, ona nĩ kũrĩ mangĩ wanahoya magekururia, Ngai nĩ ahotaga gũcenjia maũndũ. Ũcio wakũmbire rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũcio watwarĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ na kiugo gĩake, ena ũhoti wa gũcenjia maũndũ marĩa mothe tuonageria makarema. Ngai witũ ena hinya wa gũcenjia maũndũ mau, tondũ nĩ aiguaga na nĩ ahotaga.
tugeretie gucaria hinya waku tuone uria uigana tukaremwo niguo Ngai twakwira turucire ũmũthĩ we nĩwe ugĩte ũihũthagĩra ũkahithũria hitho mũturo muoyo kwĩ ngoro iria cikwĩhokete rũciinĩ rwa ũmũthĩ twagwĩtĩkia twakwĩhoka nĩ ũrathiĩ gũtwĩkĩra maũndũ manene rũciinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩhoka tuwe Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ kũhonia mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai twakwĩhoka tu thĩinĩ wa ũtungata witũ nĩ ũrathiĩ kwĩonania mũtũũra muoyo twakwĩra tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tũgeretie tũkaremwo nĩ tũgeretie tũkaremwo Ngai tũtingĩhota twĩika tũtingĩhota gwĩongerera na gacuĩrĩ ka mwĩrĩ mũtũũro muoyo twagũthaitha tu Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ Holy Spirit take control Jesu Kristo twagũthaitha tu oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa tu nĩngeretie niĩ ngaremwo mũtũũra muoyo oya tu mũtũũra muoyo niĩ hakwa nĩngeretie ngaremwo tu mũtũũra muoyo nĩngeretie mũtũũra muoyo niĩ ndĩ ta Rubeni kwĩhonokia no ngaremwo nĩngeretie gũikara njĩra-inĩ ya ũthingu ngaremwo nĩngeretie mũtũũra muoyo gũikara hakuhĩ nawe ngaremwo no wĩ thĩinĩ wakwa mũtũũra muoyo waingĩra thĩinĩ wakwa Ngai nĩndĩretĩkia nĩ ũkũnjohora mũtũũra muoyo waingĩra thĩinĩ wakwa Ngai ndikoremwo Ngai waingĩra thĩinĩ wakwa mũtũũra muoyo warekereria hinya waku thĩinĩ wakwa Ngai warekereria ũhonio waku thĩinĩ wakwa Ngai warekereria ũthingu thĩinĩ wakwa Ngai nĩtũgeretie rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩtũgeretie kũiga mawĩra tũkaremwo nĩtũgeretie mũtũũra muoyo kũgitĩra mawĩra maitũ nĩtũgeretie Ngai gũcaria ũtonga na thakame ya andũ no tũkaremwo Ngai tondũ betha na thahabu ciumanĩte na kũrĩ we Ngai we nĩwe mũheani wa indo we nĩwe ũgayaga Ngai kwĩra tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngoro citũ cia kwĩra nĩtũgeretie ta bũrũri witũ wa Kenya kwĩhonokia tũkaremwo tũririkane mũtũũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũririkane tu Ngai ririkana ngoro ici mũtũũra muoyo nĩtũgeretie tũkaremwo atarĩ kũndũ tũtathiĩte ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte gũtirĩ kĩndũ tũtathiĩte kũinamĩrĩra
gũcaria Ngai ingĩ, no tũkaremwo, cikaremwo nĩ gwĩka wĩra, cikaremwo nĩ gũikara mũtugo waku, cikaremwo gũikara tu mũtũũra muoyo na nĩnja yaku mũtũũra muoyo. Nĩtũgeretie tũkaremwo, nĩtũthiĩte kwĩrĩ Ngai ingĩ, twagũthaitha tu Ngai, nĩngeretie hakwa niĩ ngaremwo, nĩngeretie kũiga bamĩrĩ yakwa ngaremwo, nĩngeretie kũhoera mũthuri wakwa ngaremwo, nĩngeretie gũcenjia mũthuri wakwa ngaremwo, nĩngeretie mũtũũra muoyo gũcenjia mũtumia wakwa ngaremwo, nĩngeretie gũcenjia ciana ciakwa ngaremwo, no ndakwĩhokera we Ngai, twakwĩhokera ngoro ici rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, twakwĩhokera ngoro ici rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, ũkũthamake thĩinĩ wa ngoro ici mũtũũra muoyo. Kuheshimiwa ni wewe.
unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Wewe unafanya mambo juu ya fahamu zetu Baba. Ototona sire tiwe kaoru Ngai. Ni ukoragwo ukitumenya makiria uria tureciria. Twanyihia tu Ngai ruci-ini rwa umuthi. Twanyihia tu tugikwira tu. Tuhuthere tu Ngai uria ukwenda. Wewe unafanya mambo juu na hata zaidi ya mawazo yangu. Mungu wangu, nikifikiria kufanya mabaya unakuwa ukinijua. Nikifikiria kutenda dhambi unakuwa ukinifahamu. Nikifikiria kutendea wenzangu mabaya unakuwa ukinijua zaidi. Niguo basi ukoragwo tuhaithĩrĩirie mũtũũro muoyo. Na nikio Ngai ukoragwo kũraihu na ithuĩ. Tondũ meciria maitũ maciragia tu ũũru tu ndagĩka yothe Ngai. Tondũ meciria maitũ Ngai meciragia tu Ngai o mehia tu ndagĩka yothe. Gũthaitha tu Ngai tucenjerie Ngai ngoro ici, cenjia meciria maitũ. Ũkĩũmba mũndũ Ngai nĩ wamũmbire na ngoro theru mũtũũro muoyo. Nĩ wamũmbĩte ũkĩmenyaga nĩ mũndũ wa magegania mũndũ. Ũkĩũmba mũndũ Ngai warĩ na meciria mega mũno ũgĩtwĩciria ithuĩ. No rĩrĩa watũkorire tũgĩka maũndũ me magigi ũkĩrira. Twagũthaitha tu Ngai rũci-ini rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu rũci-ini rwa ũmũthĩ tu Ngai. Nĩtwĩhĩtie tũgĩka maũndũ me magigi mbere ya maitho maku. Nĩtwĩhĩtie Ngai tũkĩhenanĩria kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, tũkũhoya tu rũci-ini rwa ũmũthĩ ta Daudi ũcenjie tu meciria maitũ na ngoro ici citũ Ngai. Ũnyũmbĩre tu ngoro ĩngĩ rũci-ini rwa ũmũthĩ. Ũnyũmbĩre tu meciria mangĩ rũci-ini rwa ũmũthĩ. Ũndutĩre tu meciria ma gwĩciria waganu. Ũndutĩre tu meciria ma gwĩciria maũndũ moru. Ũnjĩkĩre meciria mũtũũro muoyo ma gwĩciria tu kiugo gĩaku.
mũthamaki waku mũtũra muoyo. Turute tu ngoro ici mũtũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na tũcenjerie ngoro ici tu Ngai. Tũhe ngoro ingĩ tu mũtũra muoyo, tumbĩre ngoro ingĩ mũtũra muoyo njororo tu Ngai. Tumbĩre tu ngoro ingĩ mũtũra muoyo, ngoro theru Ngai. Tumbĩre tu ngoro ingĩ mũtũra muoyo cia gũkwenda makĩria. Nĩgetha tũhote gũikarania hamwe nawe tu Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Wewe unafanya mambo hata zaidi ya mawazo ya binadamu. Nituonete Ngai na maitho, na tukaigua na matũ maya maitũ Ngai. Nituonete ũkĩũragana, nituonete mũtũra muoyo ũkĩnina andũ. Tũgetigira hinya waku tu Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, ndũkareke kanua gaitũ mũtũra muoyo kana tũnua twitũ tũtumũre tũnua twitũ twambie kuga atĩ ndũrĩ hinya. Nĩtuonete ũkĩnina andũ Ngai. Nĩtuonete ũkĩnina andũ mũtũra muoyo, makiri na makiri mũtũra muoyo. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndenyihia tu harĩ we, ndanyihia tu ngoro yaku harĩ we tu Ngai. Ndahenjeka tu harĩ we tu mũtũra muoyo, ndahenja tu harĩ we tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ndehitha tu na harĩ we tu mũtũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ukisema ndio, hakuna kukataa. Unaposema ndio, hamna mtu ambaye anaweza kukataa. Unaposema ndio, Baba yangu, tuka ndahenjeka tu harĩ we Ngai. Ndahenjeka tu harĩ we tu Ngai. Twahenja tu ngoro ici citũ harĩ we tu Ngai. Unaposema ndio kwenye mioyo ya watu wako asubuhi ya leo, usije ukanisahau. Unaposema ndio, baraka iwafikie, usinisahau asubuhi ya leo. Unaposema ndio, uponyaji uwafikie, usinisahau asubuhi ya leo. Unaposema ndio, ukiwakumbuka, usinisahau asubuhi ya leo. Unapokumbuka nchi zingine, ukisema ndio, usisahau nchi yetu ya Kenya asubuhi ya leo. Nakuthaitha tu Ngai, unaposema ndio usitusahau. Unaposema ndio usitusahau asubuhi ya leo. Hamukira kumurongo shikai,
amukira kumunogoci kumuriko-ini wa ngoro citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Amukira kumunogoci mũtũũra muoyo kumuriko wa ngoro citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amukira ngatho twahitha kiugo kĩa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũgĩthiĩ kũheo kiugo nĩo mũtũũra muoyo twamũhitha moko-inĩ maku Ngai. Theria meciria make, ĩtĩkĩra gũthamaka thĩinĩ wa meciria make Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mũhe ũtaũku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we wa kiugo Ngai. Mũhe tu ũtaũku umanĩte na kũrĩ we mũtũũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Twagũthaitha tu Ngai ũkĩmũhũthĩra tu kũheana kiugo kĩu gĩaku kana gũkinyia ndũmĩrĩri yaku Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu Ngai ĩkĩra ciugo thĩinĩ wa kanua gake. Ĩkĩra ciugo mũtũũra muoyo kanua-inĩ gake rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. We nĩwe ũĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrenda ĩkinyĩre andũ aku Ngai. We nĩwe ũĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrenda ĩkinyĩre ndungata ici cia rũciinĩ mũtũũra muoyo. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũbangĩte na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgere thĩinĩ wa mbugũĩro citũ mũtũũra muoyo. Twarĩrie ũrĩa ũkwenda. Tũkanie ũrĩa ũkwenda Ngai. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gũtaga Jesũ Kristo. Twamũhoera tu ũtugi waku wa magegania. Twamũhoera tu araika aku Ngai. Akũrutana kiugo tu Ngai ũharũrũkie thĩinĩ wake. Araika aku mũtũũra muoyo akũrutana kiugo tu Ngai nĩ ũtwetie rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amũkĩra kũmũnogoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia mũno nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ. Ona twacokia ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rũciinĩ thaa ĩmwe tũkũhoire ũtwarani hamwe na ithuĩ na nĩguo weka. Amũkĩra kũmũnogoci Ngai nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ. Twagũcokia ngatho. Amũkĩra ngatho citũ. Amũkĩra ngatho citũ. Amũkĩra ngatho citũ mũtũũra muoyo. Na twandĩkire tu mũtũũra muoyo. Thursday ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndathime. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ tu Ngai twandĩkire tu harĩa ngũrangithie magũrũ makwa, harĩa ngũthiĩ na maitho makwa na meciria makwa na ngoro yakwa nĩ harathime, nĩ hatherie na thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Mũrori wa Theophilus TV tumana ihinda rĩa kũmwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Utheru na Utheru. Ũndũ ũcio Ngai nĩ njũĩ nĩ agwĩka wega harĩa ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Joju wa Kĩnanda ndĩ mũhonoku. Rĩa mothe nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Tumana timu yothe ya kwambararia Ngai witũ tũgĩtongorio nĩ Pastor Ruben, Baba Blessing, na Pastor David, na Devi wa bass, na producer witũ Jimmy Kiongo na pro. Ngai amwĩke wega na mũrathime inyuothe mwatũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre.
na muthi na mbere na kwirorera TV ya Theophilus TV tugithi kuigua kiugo kia Ngai mwena uria ungi wa studio kuria wa mam hariria ngoro yaku tuigua uria Ngai akwenda gutwarira rucini rwa umuthi o muthenya Ngai he undu arenda gutwariria kuhetukira kiugo giake kuhetukira ndungata yake ni undu ucio hariria karamu na karatathi notebook na Bible yaku no cire murata waku na nigetha atuike wa kurathimwo ahota kwaririo ni Ngai kukuhetukira ni undu ucio tuthi na mbere na guthikiriria na kwirorera TV ya Theophilus Ngai amwike wega tulicemania hwa-ini thiini wa worship hour Ngai amwike wega na mwende muri andu magegania. Thank you.